Muthenya wa Jumaine, gavana wa Nyandarua Kĩarie Mbadilisha ekinyetie cikaro-inĩ cia mbunge ya Nyandarua aumagarĩte nĩ kĩhĩri kĩa maabitha a thirikari kũrekereria ndũmĩrĩri yake ya ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. Buoyed by strides we continue to make across each ward, village and household, the theme of this year's address is consolidating the gains, legacy over quick fixes. Maundu maria gavana kwa adressaga ni maundu maria ekite na maria arabanga gwika, na bunge iteithagiriria maundu maria arabanga gwika kana maria ekite na oversight kuhakikisha contractors aria mararuta mawira macio kana aria othe mehokeirwo kuruta mawira macio magatuika oversighted by the MCA. Nikio twina MCA 25 o ward wira uria urarutwo ika oversight. Augite kuri tabarĩra nyingĩ thirikari ikinyanĩirie na muoroto wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a Nyandarua ĩrĩa nĩ hamwe na waki wa ndaraca, barabara, kũgacĩrithio kwa honge cia gĩthomo, barabara na ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ka ingĩ. Tũkĩte kwĩririkania maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka na kũmenya ũrĩa tũngĩhota gũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra. Tũkĩte maũndũ maingĩ twĩ hamwe na assembly tondũ matũhetũkĩirie biru nyingĩ iria tũteithĩtie gukuria uhoro wa urigitani. Ni maraiguire ihinda rirari ho Nyandarua niwe ratuikire niwe tongoretie thini wa Kenya hari kugiririria ikuo cia ciana nini. Mundu wothe ungikorwo na complain no ndu agirirwo ni kwandika petition yuke gwi county assembly kugera through the office of the clerk. Na twina petition ciganona imwe ni ciukite na yoka nitaramiti merits kana itarakinya ikiro tondu no iri ikiro na ntureka public sensitization cia ikiro icio ni dismissago. Onakorwo ni tukagĩa na kahinda ga guthurima ndũmĩrĩri iyo yake uma nĩ atĩ twina makinya tukinyũkĩtie ta Nyandarua na uma ukerwo ni uma na ũndũ wa gwĩkĩrĩrwo gekĩrĩrwo. Akiaria na andĩki a mohoro thutha wa gĩikaro gĩkĩ, gavana Mbadilisha oritie ajumbe arũgamĩrĩri a wodi kũnyitĩrĩra thirikari nĩguo ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra ici. No ona gũkĩrĩ o ũguo, ndũmĩrĩri yake nĩ ĩiyũkĩtio na mawoni ngũrani kuma kũrĩ amwe a ajumbe. Ngwetagĩrĩra kũigua kuma kwĩ gavana no tũkagĩthũrima nĩ rĩrĩa bara ikwanjĩrĩria gwakwo nĩ tondũ tũkoretwo na mbura nene na nĩ njũĩ bara nĩ thũku. Ukire ingihoya gavana atananje project yone mwe thĩinĩ wa Nyandarua akamba ageka uthuthuria ageta andũ arĩa mangĩka utafiti nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Thibitarĩ citũ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere noguo irathiĩ gĩthũkaga. O mũrimũ wothe warwara no ũheirwo Panadol kana Piriton. Thutha wa kwarĩria bunge ĩno, rĩu kĩrĩ barũa nĩ kũrĩ ajumbe kwarĩria ũrĩa gavana auga kana maũndũ marĩa eranĩire nĩ mekĩtwo na marĩa abangĩte gwĩka ũrĩa megũkinyanĩrio. Ngĩribota Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia bunge ya Nyandarua, gũkũ nĩ Ol Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.